Yes, ngatho cia mwanya muno mwiroreri wa Castro Media ngonyite ogeni na muthi turoka imwe kwa imwe kuma guku itura ria Kiamathare guku ni Kiganjo county-ini ya Kiambu kuria tucerete mucii wa mundu gwitwo Paul Njuguna aranyitirwo muthenya wa ira kuria kambi na aracoka anyitwo ni borithi aracoka aroragwo kuratuika aroragirwo ni borithi anyitwo arohirwo bengo na aracoka arathio nake ndiwe niki Njuguna aroririo kana niki aranyitagirwo no aikari a guku Kiamathare maracoka mararũrũngana marathie nginya police post na riboti iria ciratukinyire ni ati marathire nginya maracina police post undu uria thigari cirang'eng'anire nao muno na kuraiguika rithathi nyingi muno migambo ya rithathi iria irahuthikaga gukorwo iki disperse muingi ucio nigetha makorwo magicokereria micii guku tucerete ni mucii kwao gwa cucu wao kuria Njuguna arereirwo na tucerete guku thutha wa kuigwa uhoro kana riboti cia keha cia mundu gwitwo Njuguna na kuratuika ati Njuguna taringi arakinyitirwo ni borithi makimukuwira taringi arari na dawa cia kulevya ta bangi na maracoka marakimwira kuragituika ati ni akimeria na nikio borithi marakimuhuraga no Njuguna daracokire gukorwo agicokereria mucii mamuhura maracoka maramunyita maramukuwa maramuikia ngari-ini maracoka maramutwara thibitari no aikari kana aria marariho kana aria marakorire Njuguna hau ari muhure marauga Njuguna makimuona arari mukuo koguo maramunyitire maramucoka maramutwara thibitari nigetha gugituike ati Njuguna arakuire akirigitwo no Njuguna arahurirwo na aracoka arakiuragwo mwiroreri ni ngwikirire mbica cia thigari iria ciratuika ni maramunyitire aria maramenyire kiria kirarire Njuguna na hihi ginya ihinda riri hena uthuthuria urathie na mbere kiu nikio gitumi kinene kiria gitumite tucere mucii uyu nigetha tukorwo tukiaraniria na family na arata ginya na andu aitura nigetha matwire hihi uthuthuria wa gikuo kia Njuguna urekwo na njira ihana atia na hihi niki kiu kiratumire Njuguna akorwo akiuragwo koguo mwiroreri ndugathie uria mitambo ikara na ithui tukorwo tukiaraniria na family ginya na arata ginya na ikari a guku tukuhe riboti ciigie gikuo kia Njuguna na ni wega ngumenyithia ati tugukorwo tukihura kambi guku mucii kwa Njuguna ginya riria tukamurehera riboti cia mwico cia kihoto kia mundu gwitwo Njuguna tondu postmortem ndirireko postmortem ni gwikwo nigetha ikorwo ikidetermine niki kiroragire Njuguna na ni tuguthi na mbere na guku update ndugathie uria mitambo ni Getotimo Castro ni turaiguire ruo runene muno turahana ta twarwara niona mathie Kiganjo ndirokire na guku ihenya ndirakora ni macucu ni makinyitire riboti iyo ni turaiguire ruo runene muno tondu ni turehereirio mundu wa bata na rikorwo maramuheire kahinda kangi ga gutura thi ino tu erire na rikorwo maramwirire aikare kwao mucii na ndakanaumire kambi kana mamunyite mamuohe ni maratwehereirie kindu gia bata kindu turendete. Yes, mwiroreri wa Castro Media, Kish Media na Mwathi Media tumunyite ogeni muno umuthi turoka turi itura ria Gatondo North ni Gatondo North South Gatondo South kuria turehetwo na ni rugano rwa keha muno rwa mwanake ugwitwo Njuguna ni ndeto icio ni cithiete na mbere na gutamba kuria nenda-ini cia ukinyaniria Njuguna aranyitirwo ni borithi kuria arari na borithi maramwikira bengo maramuhura na maracoka maramuraga no tondu ndeto icio ni kuheo turaheo hena aria marariho hena andu aitura guku ni mucii kwao gwa cucu wao kuria arereirwo na twacera nigetha tukorwo tukiaraniria na family na ginya na arata arafu tucoke tukimenye niki githiagirira guku itura riri tondu ndirakigwa ona Njuguna ti wa mbere gukorwo agiko ta kiu koguo ni ngukuhoya angikorwo wi hau urerera video citu na nduri ura subscribe nduri ura tufollow kuri mwena wa Facebook na TikTok weke uguo nigetha marugano ta maya tugakorwo tugithi na mbere na gukurehera na njira njega muno makiria nie Getotimo Castro na twina muruna wakwa ugwitwo Mary Mwathi kuma kuri kwa Mwathi Media akwamba amugeithia arafu acoke atunyitire ugeni tugithi na mbere. Yes, ndakugeithia muno mwiroreri wa Castro Media, Kish Media na Mwathi Media ngakuhoya na gitio haria hothe ungikorwo ri angikorwo subscribe mbite channel-ini ici subscribe no hihinye notification bell na nigetha riria yothe twa upload video ugakorwo wi wa mbere kuona video iyo muthenya wa umuthi otogwo waigwa twi kundu gwitagwo Kiganjo itura ritagwo Kiamathare Gatondo South
kuria kurahanikire na ndeto ĩyo ya njũragano muthenya wa ira kuria mwanake ũmwe wĩtagwo Njũgũna aronagirwo nĩ thigari gũkĩrĩkana nĩ bangi no tũtimenyete ũhoro ũcio wega na nĩkĩo tũkire mũciĩ ũyũ nĩgetha tũmenye ndeto ĩyo ĩraimĩrire atĩa na ĩrahanĩkire na njĩra ĩrĩkũ. Mũtumia ũyũ ararĩ ho na niwe ũgũtũhe ũhoro ũcio kũringana na ũrĩa aronire. Mamu kwamba ũtũgeithie twĩre wĩtagwo atĩa arabu tũcoke tũthiĩ na mbere. Mũkĩrĩega hamarĩtwa njĩtagwo Lucy Wanjirũ kana wa Karanga kana wa Kĩmani na ndutaga wĩra wa gũkera nyeni thoko na kũrarĩ mathaa ma hwaĩ-inĩ tũkĩhinga wĩra. Njũgũna nĩarahĩtũkirio hau ena bengo na tũrorania nĩkĩ mwana eka witũ na ndĩroria mwanake nake mwanake aranjĩra ndona nĩwe na ndinamenya nĩkĩ. Mwanake aracoka arateng'era aranjĩra thiĩ gwetha andũ a gwitũ amahũrĩre nĩgetha mahure thimũ gũkũ mũciĩ mauga ũrĩa tuona. No ithuĩ nĩtũracokire tũrathiĩ tũrahinga wĩra tũkĩinũka rĩu tũinũkĩte na njĩra tũrakinya haha post ya Kĩganjo ho tũrakorire mwanake tũramba nduthi ya mbere ĩroka arĩa mararĩ na nduthi maramba maraima na ithuĩ tũroka hararĩ mwanake ũrarĩ na nduthi aramũgarũrania tondũ arakometio na nda. Rĩrĩa aramũgarũranirie niĩ rĩrĩa ndĩramuonire ndĩrathire gũthiĩ kũmuoya ngĩmwĩtaga Njũgũna witũ mwana witũ nĩkĩ weka rĩu tuona ũhĩtũkĩtio ndũnyũ. Ithuĩ rĩu twĩ hau andũ marakorwo maingĩ moka hena mũthuri ũramerire atĩrĩrĩ mũratũria mwanake ũcio kana nĩtũmũĩ na nĩ inyuĩ muma nake na mwamũhĩtũkia haha tũkĩmuonaga rĩ nĩkĩ mwamwĩka nĩ inyuĩ mũngĩtwĩra. Nĩ maratwĩrire tũmuoe tũracoka tũramera hihi marauga hihi mũndũ ũrĩa ũĩ andũ a mũciĩ kwao mahũre thimũ. Rĩu niĩ ndĩronire nĩ marenda kũmuoya niĩ ndĩrambĩrĩria kuga mbu ndĩraiga mbu andũ a stage maroka maraihũra tũrageria kũgeria rĩrĩa maronire andũ nĩ maingĩha maroire mwanake Njũgũna maramũikia ngari-inĩ marakũra ngari twamera marũgame tũingĩre ngari tondũ ithuĩ tũkĩrĩ ho andũ a mũciĩ marauga gũtirĩ mũndũ ũkũingĩra ngari na ngari yao ndĩkaumwo nĩ andũ thutha. Rĩu ithuĩ tũrakinyirie hau ithuĩ twagĩtigĩrwo tũkiuga mbu na mwana arakua aratwarwo Gatũndũ. Rĩrĩa ndĩrahũrire thimũ gũkũ mwanake ndĩrahũrire thimũ oka ndĩramwĩra ikũrũke Gatũndũ na tũramwĩra mwambe mũthiĩ post ya Gatũndũ mũrore kana nĩkuo agĩtwarwo tondũ nĩagĩikio ngari na nĩagĩthiĩ. Rĩu niĩ tũratigĩrĩire ũguo niĩ ndĩrainũka nao acio marathiĩ Gatũndũ. No nyende ngũrie ta rĩngĩ Njũgũna rĩrĩa arahĩtũkĩrio hau ũrutaga wĩra rĩ ararĩ condition yake ĩrahanaga atĩa? Njũgũna hĩndĩ akĩhĩtũkio rĩ ararĩ na bengo no thigari ici ciarĩ nĩiramũragia atĩrĩrĩ ni nini yuko naye kwa mdomo ama uweke hata kwa mdomo ama ukule hiyo yote utakula na sisi tuko na wewe leo. Na ndĩrona gwagĩka moko tondũ ndarakĩaragia rĩ kago moko ũguo. Rĩu tũratigĩrĩra atĩa twatigĩrĩire ũguo rĩu tũgĩthiĩ nĩguo tũrakorire agwĩte hau thĩ na rĩu hau thĩ nĩguo tũronire nĩwe na maragĩcoka marakĩmuoya marakĩmũtwara Gatũndũ. Ithuĩ rĩu na ithuĩ tũragĩtigwo ũguo niĩ ndĩrainũka. Okay, thank you very much. Ngwĩciria tũkwaranĩrie na family nĩgetha matwĩre hihi Njũgũna makinya make ma mũico marahanaga atĩa na hihi nĩkĩ kĩrathiĩre na mbere na after Njũgũna gũkinyio Gatũndũ nĩkĩ marekire. Koguo tũkwamba twaranĩrie na family mwĩroreri ndũgathiĩ ũrĩa mĩtambo. Twĩna cũcũ wa Njũgũna haha na hena ũndũ ũmwe twacoka kũmenya tũrĩ o mũciĩ ũyũ atĩ nginya mami wa Njũgũna egũkũ no mami wa Njũgũna nĩ arĩ disability. Ndiũĩ kana nĩtũkũhota kũmũrehera no ndeto yake nĩ atĩ mami wa Njũgũna ena disability ti mũndũ wĩ sawa nginya nĩahĩte mwĩrĩ kuona rĩrĩa anyitĩkaga athiaga nginya mwaki-inĩ na nĩahĩte mwĩrĩ erĩga gũkoma thibitarĩ ihinda rĩa mĩeri igana ona nĩtũkwĩrwo. Koguo Njũgũna aretwo nĩ cũcũ wake ũyũ na nĩgetha tũmenye ũrĩa Njũgũna ararĩ mũthenya wa ira ũndũ ũcio ũtanekĩka tũkwaranĩrie na cũcũ atũmenyithie. Koguo cũcũ no nyende ũgeithie mwĩroreri ũcoke ũtwĩre wĩtagwo atĩa arabu ũtũhe karũgano ka Njũgũna wega ũrĩa ũmũrerete. Marĩtwa njĩtagwo Felista Wanjirũ Kariũki na Njũgũna nĩaraumire gũkũ rũcinĩ nĩarĩmaga ndunda ciake na arathiĩ kwendia ndunda ciake Kĩganjo. Rĩu kuma hau nĩguo tũretagĩrwo mwana ũcio ũrĩa gũkĩhanire ekirwo na rĩu ona nyina wa mwana ũcio
nĩ niĩ ndungataga, na no niĩ nderete ciana icio ciake irĩ 3. Rĩu niĩ kuma rĩu rĩu thaa icio cia hwainĩ nĩguo nderirwo nĩ anyitwo nĩ thigari na nĩ ahũrĩrwo harĩa Kĩganjo, na ahũrĩirwo nĩ thigari cia Kĩganjo na iracoka iramũtwara Gatũndũ hospital mũkuo. Rĩu nginyĩtie rũgano rũu hau na ndirĩ na ũndũ ũngĩ ngũmwĩra. Nĩ niĩ nderaga mwana ũcio, nĩ niĩ ndĩmarerete marĩ 3 na ngama gĩthomo gĩa kũigana, na nginya ona nyina wao nĩ niĩ ndungataga. Nĩ mũrwaru, nĩ akoragwo mũrwaru. Cũcũ no nyende ũtwĩre atĩrĩrĩ, hihi Njũgũna mũthenya wa ira rĩ, mũronanĩte nake thaa cigana rĩa mũico ũtanakinyĩrio ũhoro ũcio? Ndĩrakinyĩirio, araikũrũkĩte kuma thaa 4, kuma thaa 4 gũthiĩ kwendia tũtunda twake. Nĩ arĩmaga ndunda ciake ici cia gĩthũngũ na nĩcio ararĩ gũtwara Kĩganjo. Rĩu hau nĩho tũratiganĩrire nake. Rĩu kuma hau noguo mwanake ũmwe ũtukũ ahũrĩirwo thimũ erwo Njũgũna nĩ ona thĩna maikũrũke, mũrũ wa nyina na mũrũ wa nyina nake na mwanake rĩu wakwa ũrĩa njiarĩte wa kerĩ. Ndĩraigua mũthenya wa ira nĩ kũraiguĩkire mĩgambo ya rithathi, hihi tondũ post ĩrĩ haha hakuhĩ na mũciĩ, we nĩ ũraiguire mũgambo ũcio? Nĩ ndĩramĩiguire mĩingĩ mũno ĩraiyũrĩte bũrũri wothe, kũndũ guothe. Rĩu andũ ona matiraterekagwo matonye Kĩganjo, nĩ ũrĩa kũrarĩ kũrũrũira nĩ thigari, kũrũrũngana. Hihi ihinda rĩu makĩrũrũngana, we nĩ ũramenyaga gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma marũrũngane? Rĩu rĩrĩa ndĩrakĩrirwo ũrĩa gũkĩhanire na Njũgũna rĩ, rĩu niĩ no ũguo ndĩrakuire magũrũ, ndĩraremwo na gũthiĩ, ndĩraigua na ndĩ mũrwaru onaniĩ nĩ ndĩraigua mwĩrĩ wakwa ũtarĩ mwega, rĩu ndĩraremwo na nĩ kumagara. Rĩu ndĩrera anake acio magĩthiĩ marore nĩ atĩa kũhanire, no niĩ ndirakĩũĩ nĩ gũkĩũragwo. We nĩ ndeto ya kĩeha mwĩroreri. Mary, ndona wĩna kĩũria hihi na ndũgakĩambe gũita maithori twĩ kamera-inĩ. Ũndũ ingĩenda kũria rĩ, hĩndĩ ĩrĩa Njũgũna hihi gĩko kĩu kĩrahanĩkire rĩ, moiga nĩ mũramũtwarire aratwarirwo Gatũndũ thibitarĩ kana maramũtwarire na njĩra ya amũtwara thibitarĩ atarĩ mũkuũ kana maramũtwarire gwa thigari kana maramũtwarire thibitarĩ na hĩndĩ atĩ nĩ arakinyangĩtwo akahana ndoro, akinyio thibitarĩ marakĩmũingĩria kũu, maraheo atĩ gatanda kũu thibitarĩ ya Gatũndũ, maracoka moima marahoretie ngari ciao ciothe. Rĩu kuma hau kũhoria ngari ciao ciothe maracoka maraciakie. Aya nĩ mokire rĩu nĩ marigwo mwana kũrĩa marĩ, nĩ atwarirwo thibitarĩ na atonyio kũu na arerwo kũu thibitarĩ no ndaroneka. Nĩguo rĩu mwanake ũyũ gwĩtwo Kariũki wake na rĩu na mwanake ũngĩ mararĩ nake marathi marahĩtĩrĩria ngari yakio mwaki, marahĩtĩrĩria ngari ya borithi, nĩguo borithi ĩrendaga kũmaranga acio rĩu marahĩtĩrĩria ngari. Rĩu nĩguo nĩ ta kũra marakĩũraga, nĩguo maragĩcokire marona nĩ mekũmaranga stop ngari, arabu rĩu nĩguo maramatwarire kũrĩa mwana akĩrĩ na nĩ mũkuũ hĩndĩ ĩyo, nĩ mũrage. Toguo makĩmũtwara Gatũndũ rĩ, nĩ maramenyaga nĩ mũkuũ? Makĩmũtwara, ona matinamũtwara borithi a Gatũndũ, maramũtwarire direct Gatũndũ thibitarĩ, na atĩ agaikio gatanda-inĩ, na nĩ gatanda handũ eiki. Okay, mwĩroreri nĩ ũrakĩigua, no thutha wa Njũgũna gwĩkwo gĩko kĩu gĩothe, aikari a itũra rĩrĩ nĩ mararũrũnganire, na taguo wakĩigua cũcũ agĩtwĩra, na mararũrũngana maragĩthiĩ nginya kũrĩa borithi. Hihi cũcũ mathiĩ borithi rĩ, mũrũrũngano ũcio hihi nĩ ũranyitire riboti ya nĩkĩ kĩrathire na mbere kana nĩkĩ thigari marekire after mũrũrũngano? Rĩu thigari nĩ iracokire ciarũrũkia moragire, nĩguo maracokire maratinda kũu nginya thaa 9 cia ũtukũ o magĩikagia rithathi. Rĩu kuma hau rĩu tutinamenya ũrĩa kũracokire gũgĩthiĩ, rĩu gũikarĩte ũguo na ndĩna thĩna mũingĩ nĩ tondũ nyina wao agĩtũraga arĩ o mũrwaru na arĩ o na mathĩna, ndaikaraga sawa. Cũcũ we nĩwe ũrerete Njũgũna na ciana icio ingĩ cia mami wao, hihi
ũngĩrethera Njũgũna arĩ mũndũ ũhana atĩa kana ararĩ mũndũ ũhana atĩa, mĩtugo yake na kĩkĩ ararĩ mũndũ ũhana atĩa na nginya mĩthomo yake? Njũgũna nĩ athomeire ũthigari, nĩ mũtwarĩte ũthigari akĩigua ndekũhota ũthigari. Njũgũna nĩ acokire o we mwenyewe akĩnjĩra ũthigari-inĩ wa Nemani gũthoma koci arĩ o kũu. Nĩ mamuoire o thirikari ĩno makĩmũtũma Mombasa. Mamũtũma Mombasa kũu agĩthomera kothi ĩrĩa endaga makanika, na nĩ wathomeire mĩaka 4 na akĩrĩkia. Arĩkia oka gũkũ nĩ akĩagire wĩra. O ta ũrĩa gũkĩhana thĩ yothe gũtikĩrĩ mawĩra. Rĩu Njũgũna tũikaraga nake gũkũ, nĩwe ũnĩmagĩra, nĩwe ũndeithagia wĩra wothe gũkũ na ndakaragia o rĩorĩ. Akoragwo e mwana wa bata na ndirĩ ndona arumĩte mũndũ, ndaigua ndareheirwo haro nĩ ũndũ wake. Ngwatanĩro yake hihi na andũ a itũra Njũgũna na andũ a itũra maratwaranaga atĩa? Ararĩ sawa. Ararĩ bata, andũ nĩ maramwendete tondũ ndarĩ kũrũkũrũ nyingĩ na ndarĩ maũndũ maingĩ. Arĩ mũhoreri, mwana mũhoreri ũrethiaga ekirĩte, wakirĩte we. Ona ndarĩ andakaria, ndirĩ ndarara ũguo ndakarĩte. Mary, ndiũĩ kana wĩna kĩũria kĩngĩ kana hihi no tũgũthiĩ na mbere na kwaranĩria na bamĩrĩ na nginya andũ a itũra rĩrĩ. Kĩũria kĩa mũico tarĩngĩ tũkĩrĩkĩrĩria. Ndirĩ na kĩũria kĩngĩ wa cũcũ. Kishu wĩna kĩũria? No njũrie kana thutha wa maũndũ macio mothe gwĩkĩka kwa ĩrĩ, kana ũmũthĩ bamĩrĩ nĩ ĩgĩthiĩte borithi gũkinyĩra ũhoro ũcio na kũrĩrĩria borithi ũrĩa kũrathiĩ? Rĩu nĩkuo marĩ, ona rĩu ndamahũrĩra thimũ manjĩra me Gatũndũ. Kĩũria kĩu kĩroka atĩ hihi thutha wa maũndũ macio mothe kũhanĩka, bamĩrĩ hihi nĩ ĩkĩte follow up ya gũthiĩ kũmenya nĩkĩ kĩrekĩkire kũrĩa borithi, hihi na progress ĩhana atĩa? Mama we nĩ athire na hathiĩ mũrũ wa nyina na hathiĩ mwarĩ wa nyina na mwairĩtu wakwa me Gatũndũ magĩcugurĩkĩra atĩ to marerirwo ekwo postmortem nĩkuo rĩ magĩthire gũkĩmake sure ũrĩa gũkĩrĩ me Gatũndũ. Hihi nĩ maripotete cira ũcio wa gĩkuũ kĩa Njũgũna tarĩngĩ borithi, na hihi nĩ borithi ĩrĩkũ, tondũ angĩkorwo arĩa mamũraga nĩ borithi, hihi nĩ maripotete handũ hangĩ? Rĩu tũtimenyete kuma hau, rĩu tũtimenyete ũrĩa kana ũndũ ũcio nĩ magĩtwarire borithi kũu Gatũndũ kana mathire atĩa, rĩu kuma hau matikinyĩte. Ngwĩciria mwĩroreri nĩ tũgũthiĩ na mbere na gwĩka follow up nĩgetha tũmenye hihi nĩkĩ kĩrahanĩkire. Thengio mũno cũcũ nĩ gwĩtĩkĩra kwaria na ithuĩ, tũgũthiĩ na mbere na kwaranĩria na bamĩrĩ na nginya andũ a itũra. Yes, mwĩroreri tũkĩrĩ na mwanake wa itũra rĩrĩ, no twende atwerethere tarĩngĩ itũra rĩrĩ rĩkoragwo rĩhana atĩa na riboti ya Njũgũna ĩramũkinyire atĩa. No nyende ũgeithie mwĩroreri ũcoke ũtwĩre wĩtagwo atĩa arabu tũthiĩ na mbere. Yes, mwĩroreri njĩtagwo Governor Isaac kũrĩa mtandao-inĩ na ndĩkĩrĩ o wa itũra rĩrĩ. Njũgũna no neighbor yakwa, no tũkoretwo tũgĩikara nake area ya Haitũ. Nĩ mũndũ ũtararĩ na maũndũ maingĩ, tondũ o mũthenya tũronanaga kambĩ ya Haitũ hwainĩ na tũkarangia, na twacemania tondũ nĩwe ndĩ wa social media nĩ anjũragia kũrathiĩ atĩa social media, maraiga atĩa, na ngakena. Rĩu mũthenya wa hwaĩ nĩguo ndĩ mũciĩ ndĩraigua rithathi cikĩrĩra kũrĩa Kĩganjo, nĩguo ndĩraingĩrire thimũ-inĩ ndĩrahũra ndĩroria nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Naho ndĩrerirwo he mwanake ũmwe wa Haitũ warĩkia kũhũrwo nĩ borithi na gwatuĩka nĩ akua, na yuthi nĩ yanyitana na yaingĩra borithi na yacina. Na rĩu rithathi icio ndĩraigua ndĩrerwo nĩ raia na borithi marateng'erania kũu tondũ marenda haki ya Njũgũna yoneke. Ũguo nĩguo kũrarĩ, nĩguo ndĩranyitire riboti, na nĩ ũndũ ũratũmire nyinaine mũno, tondũ na Njũgũna akiuga nĩ gũthiĩ Kĩganjo tũrarĩ onake kambĩ ya Haitũ rũcinĩ, na tũratigana ũguo anjĩra ikũrũka ũguo, na nĩ ndĩrathiĩ kũhingũra wĩra hingũraga hau kambĩ ya Haitũ. Gũcoka kũigua hwainĩ ĩtĩ ũrĩa gũthire nĩ ũndũ ũramakirie mũno. Yes. Hihi hena speculations, tondũ we ũkĩrĩ mwanake, hena speculations ciratuĩka tarĩngĩ Njũgũna aranyitirwo na bangi, aracoka arakĩmeria, borithi marakĩmũhũra. Hihi we kũringana na ũrĩa ũikarĩte na Njũgũna na ũrĩa ũmũĩ-rĩ, akoragwo e mũndũ ũhana atĩa? Njũgũna we akoragwo ehorereire, no arerwo atĩ nĩ anyitirwo na bangi, no niĩ ũcio ndikuona tarĩ ũguo kũrĩ,
tondu o thigari cikimuhura ni evidence ciragire na ni cimunyitire ngwiciria ni mang'urika macio hati kindu mamuona nakio marigo mekumwika atia na nikio maramuhurire ni ndinona ndire ndona mundu muru ndi ndona akigucia ndi ndona handu aranyua ndawa icio asa. Thank you very much. Na ngwiciria ona angikorwo ta ringi ni ma arakiri na bangi iyo tikihoto ati mundu akorwo akiuragwo tondu ni anyitwo na bangi mundu ni atwaragwo igoti-ini koguo either arari nayo kana ndarari nayo family ino ni retia kihoto. Thank you very much ni gwitikira kwaraniria na ithui. God bless you. Tondu ene muikari wa guku ri hihi uciano wao ta mbeũ njithi na mwena wa thirikari ta borithi ukoragwo utari atia uria na mai ngwiciria ni yaiguika. Okay. Mbeũ njithi ni yugaga muno na thaa ici ni marateta thirikari borithi ici cia guku ni cikoretwo cikimaharaci muno kuria irabu-ini kuria macamania kambi gutinda cikimagia na handu mendagiria muguka na hau thutha hendi marakoretwo marafurugwo makoretwo makigio muno na marateta muno makikorwo no mehererie borithi icio no maigua makenete mareherwo andu mena uigiririki na raia na mekuhota kumarangira uria kwagiriire tiga aya maramaharaci maratinda mateng'aga ni ikuũ nyingĩ cionekete tondu raia no irateta he muthenya ungi he kana karoragio no Land Cruiser yao na family iraratindire kirurungana uguo ni marateta muno ni borithi cia guku uguo ni ngiuga mehererio niguo ona anake maraiga mareherwo borithi cina uigiririki. Yes. Ndiraigua tiri ya mbere ta ringi undu ta uyu wanekika ndiraigua o mucii uyu mwiroreri ati he mwanake wanarathwo o ringi ni borithi na makienda guthi kumute rũĩ magigicoka family ikinyita riboti iyo na magithika mwana wao. Hihi inyuĩ ta mbeũ njithi ni atia mwikite nigetha gukorwo ni muragacithiria ngwataniro yanyu na borithi ici nigetha mutigakorwo ta ringi hena handu murakuruhana? Okay, ni turageria kwimenyerera ona kurumirira watho uria kwagiriire no urikora hengi kutaku tugeta kiganjo to niyo tauni ire kiri nene kwa andu macemanagia muno ni ukora andu ni manyuire ringi kugire gafunjo kanini no marikuruhana hanini na borithi na kuma gakianjia ukiuga ni manyitwo angi ni mahurwo no korwo no marumirire watho uria kwagiriire ona mbeũ njithi turumirire watho uria kwagiriire na borithi metikire gutuyukia ta mbeũ njithi matigo tu harash no tuingiranwo nao ona metikire gutwariria taraia matige guka hindi ciothe na funjo te tondu we ni muthigari ni muraia tukaraniria no tuingiranwo wega no kuge na uigiririki mwega tutige harassment ino nene niguo tuge na uigiririki ona ithui twita mbeũ njithi no ruko tu mbeũ njithi are maruta kibua makaruta kibua riu guko tari haro iho korwo no tunyitane na borithi iyo metekire gutunyita taraia na ithu tumanyite ta nene itu no hagire. Yes. Thank you. Asante. Bishia tugireherwo madam ucio ri ucio no akorwo yes mwiroreri tukiri na kazi ni ya Njũgũna haha no twende atugeithia acoke atwire hihi riboti iyo iramukinyire atia. Karibu sana. Asante. Muriega amaritwa makwa njitagwo Wambui na guku ni mucii no cio rikitie kwehera ni my cousin na ni turaigua ruo muno ni tondu woguo turekirwo ni kironda twina kiongoro kuringana na uria turona kana ni hakwa ndirona ni twehererio kindu gia bata muno. Mwanake ucio ndai maundu maingi ni tumwendete ona kungikinya ni bangi aranyitagirwo kana mirona kana ki ona kana ni kuragana ri we arorageirwo ki he bata thirikari itu twamuhoya muthikiririe makaya maitu okorwo ni mwanake ta ucio uroragirwo tuone kihoto giake tondu riu ni twatigirwo mamu wao haha mamu wao aturae murwaru cucu wao aturae murwaru tugwika atia nigetha tuone kihoto kia mwana ucio twahoya thirikari itu thirikari ya Ruto tukwendete tondu we munene witu please tunyihanyihirie njuragano ino twamuthaitha na nigetha tuone thayu ona tuicagi-ini ona twi matauni-ini tukoragwo twina thayu tungienda tu tuheo thayu jensi irorwo muno tondu niyo rucio rwitu aya akuru marorwo ruta rucucu toyu ni murwaru kuma hwae ndarite ni ruo runene muno.
Pole sana. Hihi riboti ya Njuguna iragukinyeire thaa cigana hihi na niki kirathire na mbere kuringana na uria urerirwo? Niĩ mwanake orokire gwitũ arakora nĩ hĩndĩ ona tũrendaga kũrĩa na rĩrĩa araingĩra aratwĩra mũikarĩte o haha na Njuguna ndarĩ ho. Tũramũria Njuguna ũrĩkũ? Aratwĩra Njuguna ũrĩa mũĩ. Nĩguo Kamau aramũririe Njuguna witũ, my cousin, na ndĩroria Njuguna wa tata, nĩtũraiguire ruo rũnene mũno, tũrahana ta twarwara. Niĩ ona mathiĩ kĩganjo ndĩrokire na gũkũ ihenya, ndĩrakora nĩ macũcũ nĩmakĩnyitire riboti ĩyo. Nĩtũraiguire ruo rũnene mũno tondũ nĩtũrehereirio mũndũ wa bata, narĩ korwo maramũheire kahinda kangĩ ga gũtũra thĩ ĩno tu erire, narĩ korwo maramwĩrire aikare kwao mũciĩ na ndakanaumĩre kambĩ kana mamũnyite mamuohe, nĩmaratwehereirie kĩndũ gĩa bata, kĩndũ tũrendete. Ngwĩciria mwĩroreri tũkũrĩkĩrĩria hau ihinda rĩrĩ, no nĩtũgũthiĩ na mbere na kũmũrehera riboti kuma itũra rĩrĩ, no tũtanarĩkĩrĩria ta rĩngĩ bamĩrĩ ĩno ta ũguo ũrakĩona mũciĩ ũyũ ti atĩ nĩ bamĩrĩ mehotete, nĩmanyita riboti ya Njuguna nĩoragwo, nĩakua, nĩarabatara gwĩkwo postmortem nĩgetha mathiko makorwo magĩthiĩ na mbere. Koguo angĩkorwo wĩna support yothe ũngĩkorwo ũkĩenda gũ support bamĩrĩ ĩno nayo, tũkũheana namba, hihi hena namba ĩrĩa wĩnayo ta rĩngĩ mwĩroreri wĩ hau na support yo yothe angĩenda gũ support family, ũhoro wa postmortem na ũhoro nginya wa mathiko, na mwĩroreri nĩ wega ngũmenyithia atĩ gũkũ tũgoka nginya mũthenya wa mathiko ma Njuguna tũgakũmemerekeria ĩmwe kwa ĩmwe. Koguo na nginya ũthuthuria wothe ũrĩa ũgũkorwo ũgĩkwo nĩtũgũthiĩ na mbere na gũkũ update. Namba ĩno nĩ namba yao ya cũcũ, namba ya cũcũ nĩ 0716 73 00 72 0716 73 00 72, na nĩngũmĩkĩra hau screen-inĩ nĩgetha angĩkorwo wĩna ũteithio wothe ũngĩenda gũteithia bamĩrĩ ĩno nayo, no ũikie hau na bamĩrĩ ĩno nĩgũkorwo ĩgĩteithĩka na makorwo makĩhũthĩrio mũrigo mũnene wa kũhurũkia mwendwa wao. Njoke ngwĩre o rĩngĩ angĩkorwo werorera tabarĩra ĩno na ndũrĩ ũra subscribe kũrĩa mwena wa YouTube na nginya Facebook gũtũ follow na nginya TikTok, wĩke ũguo nĩgetha rĩrĩa tũrĩrehaga rũgano ta rũrũ ũgakorwo wĩ wa mbere na kũrũamũkĩra na njĩra njega mũno makĩria. Niĩ njĩtagwo Timo Castro na tuma na mũruna wakwa ũgwĩtwo Mary Mwathi kuma kũrĩa